ya fata wa kuogithia mĩeri 6 kirumanĩrio atumia kaunti ya Nyandarua nĩ matarĩrie fata wa kũrũmĩrĩra motaro maya. Faida nene harĩ kuogithia mĩeri 6 ya mbere utakuhe mwana kĩndũ kĩngĩ. Wa mbere nĩ tugaga mwana ũcio nĩ agĩaga na ũgima mwega wa mwĩrĩ, akahota kũrũa na mĩrimũ. Mwana ũcio nĩ agĩaga na meciria mega, akagĩa na ũgĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, na rĩu ũgakora mwana ũrĩa wongithirio mĩeri 6 ya mbere nĩ ahotaga gũ-perform wega ona cukuru. Ona akwesa na ndathi na mbere na kũmongithia na ndathi ndĩmongithie mĩeri 6 nĩ ũndũ wa muscles, hygiene na gũkorwo na kũiga mwana mũtheru na ndikae mwana ataninĩte mĩeri 6 irio. Akenya mafuate mawatho marĩa tũramahe twĩta sector ya ũgima mwega wa mwĩrĩ nigetha ciana citeithĩke na cikũre na cigie na ũgima. Gwetha gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Inooro TV, mũtambo ũrĩkũ-inĩ witũ wa thaa ĩmwe. Tũgũcemania nawe wona cihanda thaa 3 nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũgũkorwo tũmathĩte. Thiĩ na mbere na kwĩrora ceceni ya Inooro TV, mũtambo witũ na njĩra ciĩko. Nĩ Wangari wa Macharia njĩtagwo Ken wa Kuraya.